Thibitari wa Nyeri County Rifaro wambĩrĩirie mwaka wa 1927 na ũkoragwo wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 27 na ũkĩambĩrĩria watanyĩtwo gũtungata nyakerũ arĩa mathanaga gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo thibitari ũcio ũkoretwo ũkĩambatĩra ngathĩ na rĩu ũkinyĩte gĩkĩro kĩa Rifaro, na kũringana na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ihinda nĩ ikinyu ũthiũ wa thibitari ũcio ũcenjio na wagĩrio nĩguo motungata makinyĩre a Kenya aingĩ makĩria. No tũkũhota kuongerera marĩrĩ ma ICU thĩinĩ wa thibitari ĩno ĩrakwo njerũ, na igũrũ rĩa maũndũ mau mangĩ mothe no tũkũgĩa na wodi koguo building ĩrĩa complex ĩrĩa ĩrakwo ĩkũrĩa ta bilioni 1. Gavana Kahiga akiuga thirikari nene nĩ iranĩire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 gũkinyanĩria waki wa thibitari ũcio, ũrĩa augĩte nĩ maũndũ mamwe marĩa president eranĩire gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa Nyeri. Tũrakĩrĩ kwaria na president na torĩa andũ aingĩ makĩũĩ nĩ ndakĩmwĩrire rĩu nĩ tũrakĩona in my thinking niĩ nĩ ndeciririe atĩ nĩ twokĩrire kĩroko tene na tũgĩthura thirikari ĩno na tukimethura na wendo, no atongoria aitũ mathiĩ makĩremanĩrwo gatagatĩ ka rũgendo. Kahiga augĩte thibitari ĩyo yarĩkanĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ wa Nyeri na kaunti iria iriganĩtie. Nyeri kaunti twĩna itanda cia ICU 12. Rĩu tũngĩongerera ingĩ 10 nĩ kuga nĩ tũkũhota gũteithia andũ aitũ, na no wega kũgweta atĩ private hospitals cia Nyeri kana cia Kenya ni maita maigana ũiguĩte mũndũ agete kwadimĩtwo nginya kũrutwo deposit ya 100,000. So ithuĩ tũtirĩhagia deposit mũndũ arwara, and especially with the SHA. Koguo kone ndĩrahota nyamũ ingĩ mĩaka na mĩeri. Gavana Kahiga, mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge na mũrune wa ũthaya wa Mbogo Wainaina kũrĩa thibitari wa Moi Kibaki ũrĩ nĩ merĩgĩte kũgĩa na gĩikaro na minister wa mbirarũ Soipan Tuya kuona waki wa thibitari ici ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ mbirarũ. Weta ciringi bilioni 1 no twaheirwo ciringi milioni 500 cia gwĩka center nayo tũreta ya clinical center. Iyo nayo ni ya kũrora ũhoro wa mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya ngoro, mũrimũ wa blood pressure, tũraciĩta non-communicable diseases clinical center. Thibitari wa Moi Kibaki ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa level 6 na ũrĩa ũtungataga arwaru a kuma kaunti itiganĩte nginyagia cia rũgongo rwa bũrũri ũgĩtanywo gũitĩrĩrwo ciringi milioni 500 nĩguo kũgacĩrithio makĩria. Mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina akiuga kũgerera kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mekĩrĩte ciringi milioni 126 mũbango-inĩ cia gwĩkĩra macini na indo ingĩ thibitari-inĩ wa ũthaya. Nĩ ndĩracarĩirie thibitari ya ũthaya ciringi milioni 126 nĩ ũndũ wa kũgũra indo iria igekĩrwo thibitari ĩyo yarĩkia gwakwo, na nĩgetha andũ matige kũragia atĩ ũrĩ o kamĩtĩ-inĩ ĩno wĩkaga atĩ. Gũkinyanĩrio kwa waki ũyũ nĩ ũmwe marĩa gavana Kahiga augĩte mangĩtũma kaunti ĩno kuonia ũthiũ mũtheũku kũrĩ president William Ruto na kũnyita mbaru itanya rĩake rĩa gũcoka thingira-inĩ wa iregi thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Thieta kũrĩ thieta mĩhĩrĩga mĩingĩ, rĩu mandagĩtarĩ kaingĩ mũno nĩ gwetanĩrĩra metanagĩra na patients akaigagwo etereire, na mũrimũ nũwe naguo ndwĩkaga ũrĩa. Koguo o ũrĩa tũngĩhota kwaramia na gũtheremia thibitarĩ itũ rĩ, noguo tũngĩhota kũgĩa na aruti aingĩ a wĩra, tondũ currently ona tũtikĩrĩ na kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.